Oho bunge ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthũrima marĩtwa marĩa mendekithĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga kwamũrwo ta maabithaa arũgamĩrĩria honge itiganĩte cia kaunti ĩyo. Seneta wa Nyandarua John Methu nĩagĩte na mweke wa kwarĩria gĩikaro kĩa mbunge ya Nyandarua kũheana ndũmĩrĩri yake ya mwanya ta seneta. Methu ahinyĩrĩirie ajumbe a mbunge ĩyo kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno nĩ ciakinyanĩra. The government has committed to issue another 50,000 bags of fertilizers to our farmers before the long rains. Methu eranĩire gũthingatithia thirikari gũtigĩrĩra nĩ yacokia thĩ thogora wa indo cia ũrĩmi, akiuga arĩmi aingĩ nĩ mahatĩrĩrĩkĩte nĩ kwaga mbegũ na bataraitha cia raithi. The County Assembly Committee on Agriculture should seize the moment and lay a framework of ensuring that the subsidy is pushed to the lowest units that include organized groups and farmer societies in all villages. Augĩte ũrĩmi nĩguo ũtonga ũrĩa aikari a kaunti ya Nyandarua merahagĩra, na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa gũtabania mĩhang'o ya kũgacĩria ũrĩmi wa irio na iria. This will create employment opportunities for our people and improve on value addition of milk and milk related products to boost our revenue. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mbunge nĩ ĩcokete itĩna rĩa kerĩ kuma MCA mathurwo mweri wa kanana mwaka mũthiru, na kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno James Kanyugo, nĩ meharĩirie gũtwarithia wĩra wao na mbere. Wĩra ũmwe nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathũrima marĩtwa ma arĩa marutĩtwo gũtuĩka chief officer na CEC atatũ arĩa matathurĩtwo nĩ gavana, ũndũ speaker wa mbunge ĩyo James Gichuhi akindĩrĩte. Aingĩ mũno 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 marĩ mbere yayo, na no nginya andũ metĩkĩre merutanĩrie nĩgetha tũhote gũserve mwananchi wa Nyĩrĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ twĩna ma CEC twatigĩtie tũtavetete, twĩna ma CEC matatũ. Nĩ gũkũgĩa na chief officers, na no nginya moke tũmarore, tũmathũrime, tuone kana nĩ magĩrĩire, tuone harĩ mũndũ ũtagĩrĩire, tweherie rĩtwa rĩake, na maũndũ macio tũgũkorwo tũgĩka na assembly nĩgetha kũgĩe na ũthii wa na mbere. Na koguo atongoria aya mbunge-inĩ ĩno nĩ maugĩte nĩ mehotorete kũhũrana na njohi cia ibango na iria itakinyanĩirie ikĩro ũrĩa president na mũnini wake Rigathĩ Gachagua maugĩte. Illicit kana ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, ĩtarĩ thime na gĩthimi kĩega, no nginya ĩthire, na nĩ tũkũrikoro watho witũ wa rika nĩgetha tũrũthĩrĩrie tuone ũrĩa ũikaire kana nĩ favorable na kũ enforce maũndũ macio Deputy President araria. Na thirikari ya executive hamwe na assembly kũgĩa na regulations iria cigũka ciagĩrĩire nĩgetha ũhoro wa licensing ũrorwo mũno, gũtigatuĩke atĩ mũndũ wothe. Ũhoro wa thayũ na kũruta wĩra matarĩ na haro onaguo ũkĩarĩrĩrio, na oho MCA aya kuga marĩa aikari a matũra mao megũkorwo makĩenda mekwo nĩmo megwĩkĩrĩrwo mũno mbunge-inĩ ĩno. Tũrarĩ nginya na public participation nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ĩtano, maũndũ marĩa mothe mangĩenda tũmekĩre nĩmo tũramoragia, na nĩ tũramekire twĩtaga CIDP. Rĩu nĩ gũcoka mbunge kũmatimiza ũhoro ũcio wa kũnyihia njohi ĩrĩa ĩrĩ matũra-inĩ, tondũ ona thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩraria ũhoro ũcio wa njohi, na tũkamenya atĩ nĩ ũndũ mũru mũno ũrĩa wĩkuo matũra-inĩ. Nĩ tũrenda gũthaithana tuge atĩ andũ aitũ matige kũnyua njohi mũthenya. Bunge yacoka wĩra marauga atĩ kĩrĩa megũkorwo magĩkĩrĩra mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ warutĩrwo wĩra, na oho kũgeria kũrutithania wĩra hamwe na thirikari ya county, na oho ona thirikari nene harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrarehe ũkũria matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ nja ya mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.